muthaira Gukunguira Muthenya wa Ngoro muthi wa ira kana guku bururi-ini kauntiini ya Kirinyaga muingi ni uraikorirwo ugithingatwo gukorwo na kana gukorwo ugithiaga thibitari mahinda kwa mahinda na ni itemi ria gutigirira ni magithurimo ugima wa mwiri na makiria kiga-ini giki kia Ngoro kuona ati ni kiga giabata kana ikitio ni anyiti itemi ngurani ari hamwe na agikundi kia Kenya Heart Foundation hindi ya Gukunguira muthi uyu thibitari-ini wa kerugoya kuria maraikorirwo magithingirerio na njira nene gukorwo kana magikara na kana magikorwo magikara magithiaga mathibitari-ini itemi ria gutigirira ati ni magithurimo ugima mwega wa mwiri na niguo kuhurana mathina maria maumanaga na mirimu ya ngoro. Ithuĩ twĩ gũkũ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩte igongona-inĩ rĩa International World Heart Day ya gũkenera mũthenya wa ngoro, na nĩ mũĩ mũno makiria andũ aingĩ ya kwamba mundu ndangĩikara atena ngoro, na ngoro nĩ kiiga kĩmwe kĩa mwĩrĩ kiabata mũno makiria. Na nĩ ngwenda kũgweta njuge ya kwamba ithuĩ Kirinyaga County Department of Health tunyitanire bamwe na Kenya Cardiac Society na Kenya Heart Foundation na other partners ni tukenete muno muthenya wa umuthi ni undu wa kuhost this particular commemoration thiini wa Kirinyaga County. Njuge ya kwamba ni gukoragwo na maundu maria makoretwe kana makoragwo magituma mundu anyitwe ni mirimu ya ngoro, that is cardiovascular conditions. No ririkane no rheumatic disease re yambagiriria na infection, unlike tita mirimu ya non communicable yambaga kwambiriria na tare na infection na hindi yo kare na sore throat yo itureta strep sore throat ri no kagwatie ciana ingi kirathi-ini cukuru na no kagwatie ciana ingi kwao mucii, you know. Gona ino ni information uyu ni uhoro bataire kwirwo aciari othe na nginya ciana themselves ciana cimenye. Ndina miaka 72 na ngoragwo na murimu wa cukari. Ngoretwo ndina murimu wa cukari miaka 28 na nitukoragwo na ikundi cia murimu wa cukari guku Kirinyaga. Twina ikundi 16 iria tucemanagia thiini wa health facilities ngurani thiini wa county. Thiini wa ikundi icio tuthomaga uhoro wa mirire, uhoro wa uthiri wa ndawa, uhoro wa physical activities.